Mugungi akorire u Musemi. Musemi Haria macemanirie ri. No bukorogoco. No bukorogoco. Na maundu thiini wa kwa kina ndoa ri. Aketuge matithie koretwo magithie wega, especially kuri andu aingi. No kuria gukoragwo na gachama keho na wagikoraga ati kundu kwa andu ni maikaranitie kaundu keho, especially angikorwo ndwahikire kana ukihikania nigetha ucenjio wari mucenju tiari. Yes. Na githĩ tiguo. Tondu riu ri andu ni matatuaga issues ciao na njira itiganite, na ni kuri andu amwe tu I don't know, ndimenyaga thina wao koragwo wiki tondu gathina kanini no gakorwo ge thina munene we ugikona hariwe ona andu mathikia makaigua gathina kau ni kanini. There is this guy who was lamenting tondu riu kiria gikoretwo gitigarite kuu ni macakaya ka lamenting tio gucakaya macakaya ma Jeremia kurita kwa lamentation koguo lamenting ni gucakaya na kiria kiramucakaia ri kuga kauga atiriri muthenya umwe ni mundu ukundaga andu aya makundaga. One day I think it was like 2 weeks ago. Like 2 weeks ago. Muthenya wari wa Saturday ri. Akiuga ndari kundu gwika atia? Eguthie. Akiwatinda mucie. Na agicoka makinya mathaa maranji akira family atiriri. Ona tutikuria ki? Tutikuria mucie. Tutatu kuri nyumbani. Like tu magare. Na akioria ciana na mutumia na makiumagara. Magithie magitinda na makigana hinda riega muno. Magikiria ranji. Magigicoka magikena ciana igicuha ngaigikanga atia riu ataragiria horo wa muthenya ucio na magicoka makiwahunduka kindu ithaini ria kindu 11 na nuthu mahunduka 11 na nuthu ri ni ahunu na ngire makuite kiria kiambiriria guthaka na ciana games hau nyamwira itagwa gandu itagwa nyamwira ko itagwa tia nyamu yo PS makiambiriria guthaka na ciana ki hau game na magicinda na nginya na muka na nyamu yo atumia ni mwe guthaka nyamu yo megucinda na nginya na ria ataragiria magigithaka riu gwikinya mathaa ma hwaini mathaa ma hwaini ri we tondu riu na ti mathaa ma hwaini ni mathaa motuku na riu we tondu no mundu wa gukara ugu agetere mathaa magituke nigethe ki atia agikome agiciria ni wega one ka movie anyita na agita nyina wake wa ciana akimwe to ciana ona ni cia koma ri ko tangiuka hatuone ki tuone ka movie na agicoka agithie kuria ndimenya kana ni bedroom guthie gukandiku ugietha kindu kingikorwo kihana ta kingiagirithia movie yo no anyita manuthu no anyita na mukani we kurehe mai akirehe mai agicoka na akirehe ngirathi magikara hau kwirorera kindu gitagwo movie na nisi movie cire no akiona maikambiriria kuona movie riu kinya kindu thaa 5 na nuthu ri makira na ndi tuthie tugeke atia tugakome tuthie toro let's go and sleep anyita maikirana maikingirorire gwika atia ukoma na magikoma kindu thaa 3 na ndagika 2 ri thaa 3 na ndagika cigana 2 akigwa message ni agamba thimu-ini yake ku no anyita message ikiingira yatonya ri mukari ndakomete akimwira ni ndaigua ta message yake atia yatonya nduoyo thome ndigakorwo ni ya mbeca riu ni mukawera muthee wa thimu yake kwa thuri makoo maikarirwo takiria ta njung'wa nginya thimu ni akorwo thoma message yaingira akirwo thome message something that very personal. Akwe kwa ndo magatuma ngai akume muoyo because you never behaved like a man. Uli. Akirwe kiatia athome na riu ona tonda kiuma na maundu maingire we akaya thimu no anyita nigethe kiatia athome na akiona ha iguru ni namba koguo hatiri na ritwa ria mundu ha kianda ri ni message ya wendo na mutumia iko tondu makira matikomente ri one ni arathoma nake ngomara horire gacangiri kange na kou atoi no anyita andu aya ni matinda wega muno makenaneire muno rire ni ithaa riao ria ki
Riu ria gukoma. Ria gukoma. Ikia message. Kuhinga muthenya. Rwanyita. Riu githikiriria. Bara ndagithe riu ria ge iguru thutha muthenya kwagira. Message yo ni yao. Akemwera ni ona ndioi na muthuri akinengera mutumia. Thimu. Oya ho. Muhurire ucio. Muhurire. Riu riria oire akihura ri. Uria wina kuria ni ekuoya. Oyo nake iga haruri. Ona wina kuria kirenga thimu. Aigwa ni muhiki. Aigwa riu ni mutumia ri akirenga thimu. Saitani ni operator. Smooth. Very smooth. Aizoga amacothi oguo handu riu. Ahinga bedroom. Na meria safi. Moragana riu. Mwetithithĩtie wega hau. To kware tutu. Anyita. Yes. Betega na githĩ ndiaga iguru. Akimwira ni ona namba ĩno ni ona ndimberi. Na ndakwĩra ũhũre. Oyo ũhũre. Nĩ makĩiguithĩkaga. Aca. Arareka nĩ tondũ nĩ aigua nĩ niĩ. Yes. Na tiete namba ndũmĩũĩ nĩ kũmũkiramĩte mũtwe. Yes. Wanyita. Agĩtamanwo. Nginya akĩbocwo we atĩ mũthuri akĩandĩka akiuga akĩbocwo kuma ũrĩrĩ. Wanyita. Agĩthiĩ gũikara kĩ? Sitting. No ere we ndo netha cigana. Nĩ nyanya. Atari kenda na nuthu. Ende no Ngai agaga muoyo na irio. Okira hitukite nyumba yo nini kenda ndĩrĩa rĩ kũu. Na matingĩririkana kũhoya thaa ici ithaa. Oyo ki. Tiga wake atindĩte akĩnyua. Tondũ ĩngĩingĩrire na kũu kĩrabu-inĩ. Ĩngĩingĩrire na kũu irabu-inĩ. Na tigana na ukana methari. Ugethikĩrĩria. Ngoe ũhoro. Nĩ gũgũkĩa. Na mũthuri akĩmwĩra rĩu rĩ niĩ ndikĩrĩ na any other issue. Yes. You follow fuata. Akorwo we nĩguo kwenda mũbuate. Yes. Ona era mũndũ angĩkũmũhũrĩra mũhũrĩre. Rĩu nagithe ti Sunday. Nĩ wanyita. Yes. Nĩ Sunday. Ndĩreka ngoe ũhoro. Andũ kaya tarĩ hatari kwa usalama. Watu ni hatari kwa usalama. Yes. Kumbe madamu ona namba ni akatia. Nioya. Namba ni akatia. Nioya. Na namba no ri. No ya gwekatia nayo. Ora sie gwekatia nayo. Etwe muthuri a chati. Emwe kwa mwe nginya police station. Made rosini. Yes. No ya thiĩ kũ? Athiĩ kwa DCI. Mũndũ ũyũ ethwo. Edi, namba menyeke nĩ yao. Yes. Nĩ ĩrathũkia kĩ? Mũciĩ wake. Akĩũria atĩrĩrĩ rĩu. Message ĩratũmĩtwo kũ? Ĩhĩ thimũ-inĩ ya mũthe. Thimũ. Alo. Mimi naitwa Inspector Timothy. Uko wapi? Unaweza kuja hapa police station? Kuja. Anita. Agĩũka. Athiĩ rĩ. Akĩũria atĩ nĩ ũrenda tũtuĩrie namba ĩno. Akiuga onake akiuga nĩtue. Rĩu mũthenya nĩwe wahũrĩrwo nĩ Inspector Timothy. Erwo oke. Ni mama agĩthira gũthitanga namba. Arĩa maretha. Ũrakiuga nĩ sawa mĩtuĩrie. Akiuga mĩtuĩrie. Inspector Timothy akĩmera rĩu rĩ. Wĩra ũndũ rutĩkaga atĩa? Ũguo. Nĩ hendaga mbeca nginya cia gwetha. Ona gwĩciria namba ĩngĩkorwo ĩrĩ ha. Na cia gwĩka triangulation. Ĩtagwo triangulation. Cia gwĩka triangulation. Nĩ ũndũ wa mask iria cia thimũ. Rĩrĩa tuothe kũmenya mũndũ ũcio ha wega. Exactly. Ajita. Akĩmera etha ikanyamũ. Mbũri. Yes. Gaka karĩkũ? Gaka. Ĩgathona gakĩrutĩke na ihenya. Wanyita. Mawĩra nĩ maingĩ. Akĩmũria arabu. Akĩmera ũrĩa merire. Wanyita. Magĩka ũrĩa magĩkire. Ta Kenya. Na nyamũ ĩgekwo triangulation. Mande oro ĩyo. Na mũndũ makĩrwo kũrĩa arĩ. Makĩũrio mũkwenda atĩa tũmũrehe na gũkũ kana mũkwenda atĩa? Wanyita. Yes. Kana tũmũkwenda tũthiĩ harĩa arĩ? Wanyita. Mama akiuga wega nĩ tũthiĩ harĩa arĩ. Mũtikae gũthiĩ ũrĩa mwethe ũrĩa atarĩ we. Nĩ tũthiĩ harĩa arĩ nĩgetha amenye mũndũ ũcio no ũragĩka atĩrĩ. Harĩa akoragwo. Inspector akĩmwĩra no amenya ndingĩkiuma na gũkũ ũguo.
Ningĩ magĩkorea Mũkenya angĩka. Magĩkorea Mũkenya angĩka atĩa? Na menya nũ ũreka? Abothe. He's the man. Tondũ nĩarenda gwĩ-prove na kwĩruta mũtego-inĩ na kuonania ma. Biũ matioine na mũndũ ũyũ. Yes. Can I tell you? Ndĩmegũthiĩ na makona mwandĩki wa message. Yes. He's a certain madam. Ona ndarĩ na shughuli, ona ndarĩ na rũu. Wanyita? Rĩu ũmenye ũhoro wambĩtie Monday. Rĩu twĩ Tuesday. Yes. Oka akorwo agĩkĩrwo anga ciathire cia ikũrũkire kana wandĩkire message. Akiuga nĩ ndandĩkire message. Akĩũrio ĩno nĩ wandĩkĩte? Nĩ niĩ ndandĩkire. Na ũngĩkĩandĩkĩra akĩũria ũyũ nũ ũrĩa itakĩmũĩ. Ngĩandĩkĩra niĩ ũtakĩrĩ we ndandĩkagĩra. Niĩ tiwe ndandĩkaga. Tiwe ndandĩkagĩra. Nĩkwĩta nĩ ndahĩtanirie namba niĩ tiwe ndandĩkagĩra niĩ. Thimũ tũrore kana ũcĩvĩte namba yake. Amakĩrora. Kĩndũ takĩona matirĩ maranĩria. Yes. Rĩu mũthiũrũrũka ũcio tondũ nĩmegũgĩtio nginya cia kwahũndũka rĩ. Na cia karĩra kau na thigino na gũthiĩ nginya kũu rĩ. Thĩrĩ ũngĩona. Arandĩkĩte akaiga 15 hatirarĩ. Ingĩtia ithe. Andũ membia Ngai. Akũhũrĩra ithe. Andũ membeca. Niĩ njĩra hapa no atware thimũ atĩ mũthoni nĩaranyandĩkĩire mbĩtware gwa CID ngarĩhe kĩndũ. Ngarĩhe kĩndũ. Atĩ mwandĩki atiraku. Nĩmarĩhe na baba wao. Maturaki moke mandehere ona ni. Ndĩmuone. Ona no nyende kuona mũndũ ũcio ũranjenda. No ingĩkĩmenya nĩyo namba ĩyo rĩ. Ingĩmenya nĩ ndĩmĩũĩ na nĩndĩrandĩkagĩrwo rĩ. Nĩngũturia maru. Ũhere. Ngĩhere. Nĩgetha mũndũ ũrĩa agĩkwandĩka ndagakĩoe kuona thĩna. Rĩu ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩ na mũnene rĩ. Mũndũ ũyũ akĩrĩkia kwa lamentation ciake rĩ. Araiga atĩrĩrĩ, mũtumia wake nginya ũhoro ũcio wothe na nginya ngiri icio 15 ithiĩte. Ndaiganĩrĩte na ũhoro ũcio. Ndarĩ aretĩkia atĩ mũndũ ũcio matioyaine. Atĩ matioyaine. Rĩu anaroragia rĩu mtu ikifika hapo mtu anafanya namna gani? Yes. Na niĩ ndĩramũtara na ngoro ndĩraiga atĩrĩrĩ. Wethaga mũndũ ũcio ũkerĩhĩria. Ũgathiĩ kũmwĩra sorry. Ũcio rĩu ũgathiĩ kũmwĩra nĩ sorry. Ndĩnjũĩ ti nĩ wandĩkagĩra no ũkũrehera borithi. I put you through. Kĩrĩa gĩothe ngũgerete. Of course. Aroria atĩ what you should do. Kĩoria gĩa kũria nĩ action. Yes. Look for her. Yeah. Ũthiĩ ũmũherere. Ũmwĩre ũguo tiguo wa intendete kũngĩathire na mbere. Yes, nĩ mũkangu na mũkangu nĩ mũru piũ. Nĩ mũru na ũngĩona anginyithĩtie hau maũndũ macio njĩkire rĩ. Andwarithĩtie thĩna. You can imagine marĩa mangĩ rĩu ũtoya anjĩkĩte. Nĩona nĩ maita merĩ ndĩcirĩtie kũũra gwake. Na nĩ ndakena mũno na nĩ gũkua na ndũrĩ mũru by the way. Na angĩkorwo message te ona nĩwona ndiuma intended na niĩ ndamĩthoma ndaiguire rĩ njega rĩ. Ona nĩ Ngai tu ũrakwĩrĩte ũndũmĩre. Ũnjikagĩrie tũmessage itatũ rĩ. Kĩũndũ kĩa mũthemba ũcio ũkĩenda tuonane rĩ. Niĩ hau mwangorire rĩ. Ngona kawĩra gakwa njigĩte hau ũguo wĩra wakwa hau. No akorĩ kana. Ndĩna kana kamwe. Tanyita mĩtĩ ĩno ĩrĩ by the way ũgatwarĩre matunda. There is a way that money slaps. Yes. You can't say no. Why would you say no? How would you say no? Yes! Tinda ũkĩũria atĩ ũguo nĩ gwĩka atĩa na ataragĩtĩkia. Ndwĩke kĩũndũ etĩkie. Yes. Nĩgetha ona ti ũtũũro tondũ rĩu ndeto ũtũũro wakiucagĩrwo. Rĩu ũcoke ũkĩmwĩre rĩu agĩtuĩka atĩ nĩ wagĩkamatwo ũkĩmwĩre no mũndũ ũcio wageragia ũhoro wake. In fact nĩ wekire wega mũno nĩ kũhingũra meciria. Tondũ ndiumĩte ndĩcirĩtie ũndũ ũcio we nĩwe wanjĩkĩria thĩinĩ wakwa. Omwĩre na ndũkanagerie kũnjĩra thome message rĩngĩ hoka. But what kind of a man is he? Oh, he's a poor man and weak man. Weak man. Can you be to read that? 90% of men are open weak. It. Weak. Hey, don't open it. How would you? Hey. Even a stray message can cause you problems. I'm telling you, and the devil, by the way, kwa jokikona kwa kuwekekano pio. But utidete wega pio. Ona wiki ngima wana kuwekekano. Omenye Saitani egira audio. Yes. Nekore episode hanini. Alela ma agent make. Egira audio. Nekore episode kidogo. Meke mazoezi. Handu marathie na kumarathie gwatura. Tikogotha. Tikogotha. Kutathie gwatura.
Kiu gikeno giake marutite ku maruta ku megutheca Saitani ekiraga stray messages magoka thimu-ini yaku yes ndio atinda wega nduri na uru itia kwirite ona muthuri kwanjirire kwanja o hindi no ati meurire marenda gukoma akiona thimu yukite itari na kiria itari na namba na akioya na gukirite ki yes tari ko ati Masaimo kwatigira joy ikatata kwana guko alego bako igirira alego bedroom ndo wekera inanda oyege atia the audacity area angikorwo enayo ya gukuhurira thaa thitari cio tukuri no tell me what is the audacity enayo ithe tikumwira ti uria mwirite Saitani gameria icabire na ni ameragia to mutiririkanaga cabi no hingure murango ucio ume othie ndungiririkana aca oikaraga hau tondu Saitani ni orire hingire gacui akehingire muihanagiria kuuta munyi yes muihanagiria kuuta munyi na keriu kwanja na Saitani akoragwo na kiria na memory ya ukuririkania hindi akoragwo na ibuku wandu amuhehagirira muririkanie moima maragwa tigoguo nona acio marakuhurira nginya thaa thita cia utuku ri hingura twari riria mwari maragwa woka ri ndakuhurira thimu ri tondu woire thimu acio no mwari nao acio marakuhurira thaa icio thaa thita cia utuku ndumeraga ni uhikanitie kana umeraga tuikaranagia niki ndumeraga tuikaranagia ukigare kuhuma ri ukaigua atiriri ina message ira M-Pesa niki mwaguranaga ni Saitani muririkanie M-Pesa akona no anyitete murango na njogu aracothia ndogo karimaine gacabi kwaracothiria uria mukiuragana kai mutari murakinyitana ndumuguthe kaigua mutumia kugambia we ukamugua iru ria githuri akauga mbu ukamwatira kiara giki nene Adamu epoi Saitani akega tuthie iriu tigana ukorwo huko Saitani agakura kumagia hau ni days and days of anger either maina jipondoe